Rũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Tuesday, na ngakĩamba kũnyita mũgeni wakwa wa ũmũthĩ. Mũgeni, karibu sana. Asanti. Karibu sana, Mike Jenga. Asanti sana. No nĩ surprise. Ta ũrĩa Jesu na arĩa akũre me ndũgũ mũno. Wathiĩ na wacoka. Ndathiĩ na ndacoka. Watonya ndarwĩgĩ. Ndathiĩ ndaingĩra karwĩgĩ, twakĩhana ũguo. Twathiĩ kũrĩa kwa mũrataguo Trump. Na Saturday ĩmwe njikarĩte just within the place, tũrona tũkĩona nĩ ekũgeretie kũringwo njirũngi. No ti kũru kũndũ kũu, andũ makũgeithĩtie mũno. Thank you. Ngeithi nyingĩ mũno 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 mũno, especially kũrĩ diaspora, a Kenya arĩa mena kũrĩa. Nĩ ndagĩire na kahinda kanene na kega mũno nao, gakorwo tũkĩaranĩria matongoretio nĩ chairman wĩtagwo Alex. Marakĩnjĩra ngũgeithie mũno. Ndagaithĩka. Nĩ matwĩroragĩra, nĩ matũthikagĩrĩria na nĩ matwendete. Thank you. Na nĩ marenda tũmenye ũrĩa tũkũrutithania wĩra nao mena kũrĩa rĩ, na ithuĩ na twĩ ithuĩ twĩna gũkũ. Gũkũ rĩ, tũmenye ũrĩa tũgũtwarana. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ine. Ũguo tũgwĩka. Ona ningĩ nĩ wageithio nĩ Wanja wa Sungura. Oh, Mary Sungura. Anjĩra nĩ mũranĩirie mwena kũrĩa Texas. Tũranĩirie, akoragwo California, na nĩ tũraranĩirie nake na arakĩnjĩra we nĩ egũkaga, tigũgĩcoka nyingĩ agagĩũka tũgagĩkora ndeto cia mũthuri ũguo ti nĩguo prof. Kũhana. Mũrata waku, mũrata wakwa nĩ arakĩhurũkire, Professor. Andũ matirĩ maretĩkia. Rĩu ngwĩciria no wega tũgakĩmere nĩguo magĩtĩkie. Professor Ngugi nĩ ahurũkire mũthenya wa Sunday ũtukũ ũtanakĩa Monday. Na rĩu no mĩbango ya gũkĩona ũrĩa tũgũkĩmũhurũkia. Na o rĩngĩ pole sana kũrĩ family ya Professor Ngugi Njoroge, Mama Blessed, na ciana, arata ake, poleni sana. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmanyithia andũ atĩ ũrĩa tũgũikara. Nĩ njũĩ no ngĩkũhe mweke ũyũ tondũ tũragĩtũraga nawe nake, ona ũkĩhe ndũmĩrĩri ciaku cia macakaya. Ĩĩ, pole sana kũrĩ family. Nĩ mũthuri mũrata witũ mũno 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 mũno, mũthuri very humorous na ĩ mũthuri wĩ mathekania meho, wĩkoraga nĩ ũthekire tondũ nĩ I don't know, prof mũthuri atĩ nĩ mũgũikara nake, people from all ages, na mũikare nake na mwarie na mũiguane na agũcokie thutha, tondũ nĩ mũthuri wonete thirikari ciothe cia bũrũri ũyũ kuma hĩndĩ ya Kenyatta arĩ kuo, hĩndĩ ya Moi arĩ o kuo, hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Mwai Kibaki, Uhuru, okĩte onete thirikari icio ciothe. Koguo akũhe history, professor, nĩguo ndĩramwĩra professor no nginyagia wandĩke ibuku. Ndaigua ũru mũno tondũ nĩ ndecirĩtie ũrĩa tũngĩkaga voice memoirs, agatũhe tu ũhoro, akaria, agatũhe ũhoro wa ũrĩa kwahanaga na ũrĩa kũhana rĩu. Koguo kũrĩ family ya Professor Ngugi, poleni sana, poleni sana. Kũrĩ fraternity yothe itũ ya Inoro na Royal Media Services, poleni sana. Professor ndĩmũririkanaga, nĩ manyitire guoko mũno ndaingĩra gũkũ. Arĩ na wabici mwena ũngĩ twetaga AVU, mena mũthuri ũgwĩtwo Hamani Gambi, na mũthuri ũgwĩtwo nake ũrarĩkirie kũhurũka, very good friend of ours also, magĩtũnyita guoko mũno, Wawerũ Mbũrũ, na magĩtũnyita guoko mũno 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 mũno. Nĩ ngũririkana akĩandĩka woni wa mwandĩki, na nĩ ndamĩ translate-aga tondũ nĩ andĩkaga, andĩkaga we na karamu, gũtirĩ hingo ataipaga, so andĩkaga na karamu na niĩ ngathiĩ ngamĩ type, ĩgetwo 100 words. 100 words nĩcio twathomaga, na agacoka rĩu nĩwe wacoka akandĩka woni, ndagakorwo wĩ woni wa mwandĩki. Arohurũka ũhoro. Nĩ ekaga kĩbindi gĩtagwo Ũrũnga Icũrĩ cia Mĩario. Rũnga. icũrĩ cia mĩario. Na no wega Njenga tondũ maita maingĩ andũ nĩ meheaga marĩtwa matarĩ. Mũthuri ũcio arĩ kũrĩa Alliance. Agĩthiĩ Leeds. Agĩcoka agĩthiĩ Harvard. Na department ya literature ya Kenyatta. Nĩ ũmwe wa arĩa ririkana arĩ college ya University ya Nairobi. Nĩo mambĩrĩirie kĩrĩra kĩu. Wandĩki Kenya Times na kũrĩa kũngĩ. Na ũndũ ũmwe ahĩngĩcirwo tu nĩ aheaga ũhoro ũcio nĩ endaga gũtuĩka wa wakiri. No gũgĩtuĩka kwĩna kaũndũ gekĩkĩte kũrĩa Alliance nginya Professor Anyang' Nyong'o makĩgirio gwĩka. Na nĩ ũkĩũĩ nĩ ndĩkwĩra no wamagiririe ũrĩa wakĩrĩ mũnene wa watho hĩndĩ ĩyo. Ya nĩ ararĩ akĩandĩka ibuku ndanagĩkorwo akĩandĩka ibuku. Tugaga atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ kĩega Njenga, ĩganagwo Yarĩ iria. Yakua. Ĩganagwo yarĩ iria yakua. Nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na gwĩ celebrate ũhoro wa meharĩria gũkũ tũgũkorwo twĩna mũcemanio hamwe na bamĩrĩ yake nĩ ũndũ wa gũkĩmenya mĩbango yao ũrĩa makĩhana. Nĩ ũĩ ithuĩ no nginya tũgĩtonye harĩ mĩbango ya bamĩrĩ ya ũrĩa tũgũkĩmũhurũkia. Lakini pole sana mama Blessed. He kahĩ kau getagwo Blessed Njenga rĩ, kabĩte ge kahĩ kanini mũno. Mokaga rĩmwe na nyina na ithe. Agĩũka show. Agĩũka show. Okaga agĩikara getagwo Blessed. No ndĩrenda gũkwĩra thaa ici Njenga mwanake ũcio nĩ mũraihu gũgũkĩra. Ĩĩ, mwanake mũgima rĩu. Ĩĩ, mwanake mũgima, koguo poleni sana kũrĩ family Pole pole. Ya Kũrĩ ya family Professor Ngugi ya Njoroge. Professor Ngugi. Pole pole sana. Jakubu 1:4. Jakubu 1:4 ĩrauga, rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũrute wĩra. Rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũrute wĩra wakuo, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima mũtarĩ na ũndũ mwagĩte. Atĩ rekei gũkirĩrĩria kwanyu Rekei kũrute wĩra gũkirĩrĩria wakuo. Kwanyu kũrute wĩra wakuo, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima mũtarĩ na ũndũ mwagĩte. Kendo ndĩrĩ Nĩ mũthomo. Jakubu. Nĩ Jakubu, Jakubu 1:4, atĩ rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũrute wĩra wakuo. Kũrute wĩra wakuo, gũkirĩrĩria. Nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima mũtarĩ na ũndũ mwagĩte. Rĩu Gen Z marauga Jakubu. Jakubu. Ĩtagwo Jakubu. Jakubu. Ndamwĩra no nginya kwĩna maũndũ no nginya mũrĩthomaga kuma kũrĩ ithuĩ. Ĩtagwo Jakubu 1:4, rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũrute wĩra wakuo, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima mũtarĩ na ũndũ mwagĩte. Njenga, tũtananyita ageni, gũkĩra maũndũ maingĩ mũno magĩkoretwo mekuo while you were away. Nĩ kũrarĩ na generation ĩno ũrona ĩ gũkũ kamera-inĩ. Ĩ matũthĩnia mũno. Gen Z. Nĩ matũthĩnia mũno. Na to gũkũ, ona kũrĩa ũririkane ũrĩa ũrageririe, ũratemptire kũratha mbai kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũrata wakwa Donald Trump. Mũrataguo Donald Trump nĩ Gen Z, mĩaka mĩrongo 20, ĩrĩ. 20 Yes. years. Mĩaka 20 aroya bunduki ya ithe o ta ũrĩa igũrũ waku angĩoya ngari mũtoka waku aguthũke handũ, aroya bunduki ya ithe tuthu, na mwanake ũcio nĩ angĩra tiga nĩ ũrĩa kĩa mũthuri ũcio gĩtarakinyia. Ngakucia atĩ no kĩongo tu akorirwo O hanini. Koguo nĩ kuonania mwanake ũcio nĩ athiaga hau. Very accurate. Nĩ ũhoro mũnene. Rĩu rĩ marakĩrĩ kuo nĩ kwagĩire na thirikari ya mũciarithanio while you are away, na kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ atĩ he bata wa gũthiaga ithurano kana arũme magaikara thĩ boardroom, tũkagayana itĩ, no tũgathura ici ithano, tũgathura gavana, tũgathura ũguo, tũgaikũrũka. Nĩ ciũria nyingĩ ikũrĩ kuo. Twĩna Ndagĩtarĩ Njoki wa Maĩ, karibu sana thĩinĩ wa Inooro. Thank Nona you. ũrĩa twaikarire, nona tũikara gũkũ ta ndege. Nĩ mwacenjirie. Itigũthaka. Tugaga a change is as good as a rest. Nĩ wega gũcenjia. Karibu sana na ũgeithie andũ. Mwĩroreri nĩ ndamũgeithia na mũno nĩ nyendete kũgeithia andũ a Nyĩrĩ tondũ acio nĩ andũ aitũ. Koguo mũigue, I hope mũkĩrĩ nĩ mwaraũka wega. By the way, ũra support Donald Trump kana? Ai, niĩ ndingĩ support Trump. Niĩ ndĩ mũndũ wa Democrat na nĩ ngwĩciria. Is it Democrat or a woman? The last time twarĩ haha nĩ ndageragia gũthomithia maũndũ ma ideology, left versus right, ũrĩ mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Tũkĩhingũra, we ũra support Harris? Niĩ ngoragwo nĩ ũndũ wa harĩa ndũgamĩrĩire na value ciakwa na mũndũ ũrĩa na ideology ĩrĩa yonekaga ĩrahana maũndũ marĩa njĩtĩkĩtie nĩ mwena wa ũmotho, wĩtagwo rĩu left politics. Democrats. Nĩ tũgũcoka. Ĩni. Ngwĩre, nĩ gũcoka ngwĩre nani Harĩ ũrĩ. supportaga ũ. Martin Shomba, karibu sana. Asanti sana. Ũrĩ oho? Ĩĩ, ndĩho wega. Ũrahunjia Jesu? No ndĩrahunjia Jesu na no ndĩrendia maguta. Mũndũ wendagia maguta no ahonoke kweri? Ĩĩ, no ahonoke. Etagwo the big boys na ti business. Kũhong'oka. Nĩ he kũhong'oka Nĩ kũrĩ kũhong'oka na Ĩĩ, na kũhonoka. Mũndũ nĩ ahonokaga nĩ thĩna. Ona he andũ maugaga atĩrĩrĩ, "Bwana asifinywe," ũkaigua mauga "asifinywe sana", no augaga na ihenya ndũngĩmenya auga atĩ. Kũhong'oka. Kũhong'oka he ngũrani. Koguo Aingĩ nĩ ona ahong'oku. Ona itonga, koguo he andũ njũĩ mendagia maguta metagwo kĩmondo na mũrĩithi. Ĩĩ, nĩ gũkĩmera acio nĩ arata akwa mũno. Makĩhonoke. Karibu sana, geithia andũ. Asante sana. Mwĩroreri wa Inoro TV, nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rwega na o harĩa ũrĩ, thengiũ mũno nĩ kwĩrorera TV ya Inoro. Twĩ hamwe tũkĩthathaũra maũndũ marĩa makoniĩ bũrũri witũ, tondũ tugaga o kũrĩa wothe kũrĩikara bũrũri ũyũ nĩ witũ. Na ngeithia andũ a Kĩrĩnyaga mũno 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 mũno, kuma kũrĩa gwĩtagwo Kangaita gũikũrũka nginya kũrĩa gwĩtagwo Mwea, gũthiĩ nginya na kũrĩa gwĩtagwo Kĩaragana. Ngai wa muoyo amũrathime na twĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na gũthikanĩrĩria na tũthondeke bũrũri witũ. Asante sana. Ningĩ twĩna mũrĩithi Ndagita. Karibu sana Ndagita. Nĩ ta kĩrĩ mũkũyũ kwĩna mũndũ wetagwo anga Kĩbĩra. Kĩbĩra nĩwe Arĩ wa kũu ndarũmagĩrĩra siasa mũno cia Mathĩra. Karibu sana. Asante sana. Mwena wa ihũra nĩ thengio mũno na ngwenda kũgeithia eroreri othe a Inooro TV na mũno makĩria andũ a kũrĩa Mathĩra, kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ ward kũrĩa nyitĩrĩire, na ndĩmere wĩra no tũgũthiĩ na mbere na kũruta barabara ciao, tũthondeke, tũmekĩrĩre maĩ na ningĩ tũthondeke nginya andũ arĩa matarĩ thitima, na makĩria tũnyitĩrĩre Gen Z aitũ na gĩthomo. Nĩkĩo nginya kũrĩa Aberdare Technical kũrĩa ngoragwo ngĩmathomithia nĩ ndĩmeraga nginya tũnyitĩrĩre bũrũri witũ. So ũrĩ mũrutani? Nĩ ngoragwo ndĩ proprietor wa cukuru ĩtagwo Aberdare Technical nĩgetha tũnyitĩrĩre mbeũ njĩthĩ. Na rĩrĩa ũkuga ona ũkorwo mũkorwo mũgĩteithia Gen Z, kũmaanisha atĩa? Tondũ Gen Z ĩno wamĩrora nĩ ta rũhiũ, ti ta banga, nĩ rũhiũ rwa mĩena ĩrĩ. Wa mbere niĩ personally nĩ ndĩrauga Gen Z kwa ihinda rĩrĩ nĩ metĩkĩrĩte gũ participate thĩinĩ wa civic duty ũrĩa katiba itũ ĩtwathĩte na makaria, tondũ nĩo aingĩ na nĩo population ĩrĩa nene, nayo thirikari ĩtĩkĩre kũmathikĩrĩria nĩgetha maũndũ marĩa meho matuĩke ma kũhinga. Ngakiuga ithuĩ wĩra witũ nĩ kũmera tũgĩke ũguo tũkĩbuata katiba ũrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ tũrenda bũrũri wĩna thayũ nĩgetha tũkũrie economy itũ, na twakũria economy itũ norĩo tũkũhota gũthondeka mawĩra, nĩkĩo tũkũhota aciari magĩe na mbeca cia kũmathomithia, tondũ mathĩna marĩa Gen Z mararia nĩ kwaga mawĩra, ũhoro wa maybe aciari ao gũthĩnĩka na kũmathomithia, nĩkĩo marathĩnĩka nĩ ũndũ wa university na maũndũ ta macio, na maũndũ macio mangĩkĩka rĩrĩa bũrũri ũrũgamĩte. Koguo ona tũkĩaria ũhoro wa kũ put government into account, no nginya tũtũmĩre raini ĩrĩa njega, koguo matige gũkorwo na rũhiũ rwerĩ maita merĩ. Ũguo Njenga ũrakiuga magĩteme na magĩteme wega tũtigakĩharaganie bũrũri. Asante. Chamba wĩra. Take ngũri Gen Z ĩ Nyĩrĩ? Gen Z me bũrũri wothe. I'm very specific, me Nyĩrĩ? Gen Z Me Nyĩrĩ. Gen Z ndũĩ nĩ andũ a mĩaka 27 gũcoka na thĩ. Nĩ maraumĩra kũu? Kũrĩa gwitũ gũkoretwo kwĩrĩ peaceful, tiga no kũrĩa Karatina rĩmwe kũroneka tension ĩ igũrũ, no nĩ tũramenya kũrĩ atongoria marĩ o kuo marakĩ incite anake aitũ nĩgetha magĩe na loophole ya kũingĩrĩra. Tondũ ground yao nĩ ĩkĩmaritũhĩire. Na tondũ umĩte Mathĩra rĩ, andũ a Mathĩra marauga atĩa maigua ta deputy president mũrigicĩrie? Wa mbere ithuĩ twĩ thutha wa deputy president to the last man, na ithuĩ tũrauga ground ĩ thutha wa deputy president. Ũrĩa kũrĩ nĩ atongoria amwe matarĩ mwena wa deputy president, nĩo matarĩ hamwe, na nĩ ũndũ wa rĩmwe atongoria gũkorwo makĩrora maũndũ mao, interest ciao, handũ marore interest cia mũingĩ ũrĩa wamathurire. Na koguo ithuĩ tũrera deputy president athiĩ na mbere na kwarĩrĩria interest cia mũingĩ, ona atuĩka nĩ aroneka ta arahinyĩrĩrio, ithuĩ tu thutha wake, tondũ people's power ĩ thutha waku, gũtirĩ mũndũ ũngĩkwenyenya. Atĩrĩrĩ, Ndĩ na Njoki, ũndũ wa kuga hau. Ta njĩra atĩrĩ, warora ũguo rĩ, na ndaigua onakorwo ndũnenda gũthera wega ũhoro wa Harris rĩ, by the way, niĩ supportaga Donald Trump na no ndamũsupportire. Ndarikana, ona ona ta gĩkĩ rĩu rĩngĩ. twĩtĩkĩtie, ona twĩtĩkĩtie Gĩkũyũ twairwo, tũtiangĩahotirwo nĩ Sleepy Joe. Sleepy Joe. Rĩu rĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, ũkĩrora ũguo ũrĩ mũthathaũri wa maũndũ maya rĩ, na nĩ njũĩ Njenga nĩ aragĩce tũrarĩkanĩire athiĩ akĩgeraga thĩ rĩ, siasa ĩha? Onakorwo gũkũ tũrauga ĩhĩ ũhoro wĩgiĩ kĩũria bata wa gĩthurano nĩ ũrĩkũ, angĩkorwo tũrĩkaga gĩthurano Njenga tũgacoka thutha wa mwaka ũtarĩ gũgacoka andũ makanyitana itikagayanwo, kũratuĩka rĩu icio cierekeirwo Njenga nĩ cia PS. Na rĩu ũngĩthoma ngathĩti ya ũmũthĩ rĩ, na rĩo ndĩna interest mũno Njenga, ngathĩti ya ũmũthĩ rĩ ya The People Daily yaugĩte atĩrĩrĩ, tondũ we nĩwe mũrutani, ta thoma headline ĩyo, yugĩte ĩrauga atĩa? Raila rips. No andũ a Nyĩrĩ no maremwo. Raila rips big from Gen Z sacrifices. Atĩ nĩwe wagetha maũndũ marĩa ũguo Gen Z maragĩ sacrifice. No nyende kuga atĩ niĩ ta political scientist nĩ thomete siasa, ona Shombarĩ mũrutwo witũ. Kwenda kũnjĩra ũcio mũrutwo waku? Ĩ, nĩ wa Ũguo Ngumbarũ. behavior yake haha. Ona mũhinyĩrĩirie mũno tondũ mũnjigĩte ta mwarimũ wakwa. Ĩ, nĩ arĩ mũrutwo. No wega tondũ andũ arĩa njĩra nĩ ndathire thukuru rĩ, mwarimũ Rĩu mwarimũ no auge nĩ haha. ndathire thukuru. Nĩ ndamuonire anga ndĩragũthomithirie handũ. Rĩu tugaga niĩ of course ngĩthomete mathomo ma siasa mĩaka mĩingĩ mũno, na tugaga in political science, political participation rĩ, kana ĩ gũ participate thĩinĩ wa siasa rĩ, to gũthiaga kura ũrĩa tũgakorwo tũkĩvote kana ũrĩa twakĩhũrire kura 2020. Ona ũguo Gen Z na millennial, ta niĩ ndĩ millennial, ũguo marathiĩ gwĩtagwo atĩa, marathiĩ street-inĩ maga protest rĩ, it is still a form of political participation. No rĩu siasa citũ harĩa cikoragwo rĩ, siasa cia Kenya, nĩguo njugaga tũkoragwo na andũ so advanced, ta first world people maratongorio nĩ andũ a na kũu 1940. Atongoria aitũ mindset itũ rĩ, it is so backward, na ithuĩ tũrĩ andũ a kĩ no, Kenya, ũngĩrora Kenya ona Africa, ithuĩ nĩ ithuĩ tũratongoria maũndũ ma technology njega, tũrĩ na Nigeria, na ithuĩ nĩ ithuĩ unfortunately tũkoragwo na atongoria arĩa the most backward on the continent. Andũ maroka mara rĩu, na nĩkĩo andũ aya anini manogete, tondũ mũndũ mũnini aikaraga aingĩ ona andũ ĩ matiũkagĩra rĩu magathiĩ atĩ wĩra kuma thaa 2 nginya thaa 5. Marona mbeca o thimũ-inĩ kana kompiuta-inĩ, koguo nĩ andũ marĩ mbere mũno meciria. Arabu Kuga backward nĩ kĩ? Backward Tondũ atĩ kĩu nĩ kiugo gĩa I kũra andũ know. mũno. Nĩ, of course, I mean politically backward in many ways. Ta rĩu kugaga atĩ gwĩciria ta rĩu gũ protest nĩ ũndũ mũru, nĩwona? Na nĩkĩo ngugaga tũcoke harĩa ha ideology, tũgacoka o politics ĩkoragwo ĩrĩ side igĩrĩ. Rĩu ta andũ tawe, andũ a Trump marĩ kĩ right wing kana mwena ũcio we mwena Conservative. Conservatives matiĩtĩkĩtie kĩndũ gĩtagwo change. Ndũrenda Ithuĩ twendaga mũtaratara. Ĩni, Ona ndũ wa we ona nĩ wa PCA. PCA ũrĩa Yes. ndĩrona mũthuri wa Maũndũ kanitha mothe. succession, eh. Rĩu andũ acio conservative matiendaga change at all, eh? Na nĩo makoragwo mendete maũndũ ma tradition, matiendaga handũ Kũratuĩka nĩ gũgũcenjia, tondũ anga nĩ metigĩrĩte, nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo anxiety maigua ĩ maũndũ nĩ maracenjia. Arabu nĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo mwena wa ũmotho tani metĩkĩtie liberal politics, and liberal politics nĩ ĩtĩkĩtie maũndũ matatũ. One, individual rights, mũndũ wothe arĩ na kĩ na right ciake. Arabu nĩ metĩkĩtie kĩndũ gĩtagwo equality, ithuothe tũrĩ Kwaragania. Ĩ, kũharaga Tũiganaine. Tũiganaine. Na wega nyendete Kenyan Constitution, tondũ ĩyo nĩyo article 1 yugĩte kĩ ithuothe tũrĩ kĩ ithuothe tũrĩ nĩ Uga equality kana equity? Equality. Equality. Atĩ Gĩthomo ithuothe kĩa nĩ tũiganaine. Ĩ, nĩ tũiganaine, arabu ithuothe tũrĩ na kĩ right citũ ta individuals. So individual rights, individual rights, equality. Equality. Rĩu acio nĩ the tenets Na ĩyo ĩngĩ ya gatatũ of nĩ ĩrĩkũ? liberal democracy: equality and liberty, freedom, freedom. So liberty nĩ wĩyathi. Atĩ ndĩna wĩyathi Wĩyathi. wa Wa gwĩka gwĩka ũrĩa ũrĩa ngwenda. Ũrĩa ũkwenda. Na rĩu nĩwona Waihũra nĩ amakire, tondũ conservative ndetĩkĩtie andũ no marekwo Koguo meke ona atĩa. ingĩthiĩ njaga ti ũhoro. Exactly, as long as ndũra infringe kĩhooto right kĩa ũrĩa kĩa ũngĩ. ũrĩa ũngĩ. No rĩu rĩ, andũ aya conservative a Africa rĩ, they take it to the next level, tondũ rĩu ona ta rĩu ũngĩthiĩ US rĩ, ona kũrĩ na siasa icio cia mlengo wa kushoto na mlengo wa kulia, nĩ andũ othe nĩ metĩkĩtie ciao citagwo na libertarian, maumĩte liberty, liberty magathiĩ libertarian, atĩ no wĩke ũrĩa ũkwenda, no ũgũre mũcinga, na matiĩtĩkĩtie the state. Koguo we no nginya wĩke atĩa? Wĩ protect, nĩkĩo magũraga mĩcinga. No, of course, from one state to another. Koguo nĩ koguo siasa rĩ, till you understand it kuma hau rĩ, rĩu nĩ Icio nĩ ũkambĩrĩria- siasa cia thĩ. Cia thĩ ciothe. That is world over. Ĩĩ, no rĩu citũ cia Africa rĩ, cikoragwo na what you call big man. Ĩ, andũ ta acio ũraigua mũndũ arauga atĩ tũrũgamĩte, ithuĩ tũrũgamĩte thutha wa mũndũ. Na rĩu Gen Z maroka makauga, niĩ gũtirĩ mũndũ ndũgamĩte haha, njĩtĩkĩtie maũndũ marĩa matatũ nĩ maya ndĩrenda: liberty, freedom and equality. Rĩu most of our Gen Zs, na nĩ ngenete tondũ population yao nĩyo nene. Are you happy? Yes, tondũ rĩu rĩ, niĩ nĩ hotete kuona gũthoma siasa mĩaka mĩingĩ na gũikara mabũrũri maingĩ kũrĩa gũkoragwo na democracy. Democracy ĩtĩkĩtie maita maũndũ macio matatũ. Conservative politics kaingĩ rĩ, cingĩrekwo cithiĩ rĩ, nĩcio cituĩkaga kĩ dictatorship na thirikari ĩyo thirikari ĩtagwo authoritarianship, kũrĩa we rĩu rĩ, freedom yaku nĩ yoywo, ta ũrĩa tũroraga ciana citũ nĩ ũndũ wa kĩ protest freedom yao. Equality, mũkauga nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ na bata gũkĩra ũrĩa ũngĩ, nĩkĩo ararĩhwo mbeca nyingĩ. Niĩ kana Comba arĩ kũruta wĩra kambuni yake rĩ, ndathiaga kwĩrĩha sitting allowance, tondũ mũthenya ũcio nĩ aikara thĩ na board yake. No so we no nginya tũcoke at the fundamentals na maũndũ maya matatũ, to hĩndĩ mambĩrĩria, ona arĩa mandĩkire siasa a Plato, Socrates, icio nĩcio debate makoragwo nacio tene. Koguo nginya tũcoke tũthome siasa, tondũ andũ arĩa angĩ ona mokaga twaragia haha ĩtagwo politics 101, no Africa twĩtaga kĩndũ gĩtagwo real politic kana politricks, nĩwona? Politricks. Politricks. Rĩu nĩ ta tondũ rĩu maũndũ maya matatũ is the basics of all human No beings. No ndakena ta wathiĩ tu on the left. Okay. Ndũnaria ũhoro wa right. Wega wa andũ a right ta inyuĩ rĩ, andũ a Trump rĩ, na andũ siasa cia Africa nacio thĩna rĩ, nĩ hinya gũci place kana cirĩ right kana tũrĩ left, tondũ rĩu andũ aingĩ Mixed gũkũ rĩ, ideologies. matikoragwo na ideology. Ideology nĩ reke njĩre Anjenga, Agĩkũyũ othe kana Kalenjin ciothe cirũgame thutha wakwa, na nĩ Ũrauga ũhoro wa ethnic mobilization. Ethnic Na mobilization. balkanization. Ĩĩ, kana kĩndũ twĩtaga in political science political tribalism. Koguo ta rĩu niĩ nĩ tũkĩte haha Ta rĩu tondũ ndũrĩ Mũgĩkũyũ. Niĩ nĩ nyendete mũno Nĩ ũbatiĩ gũkorwo Ũgĩkũyũ. wĩ nja wa siasa cia Mũgĩkũyũ. Ĩ, nĩkĩo ndĩrauga Atĩ ũnyũmba. Ũnyũmba na siasa ta icio cia ũnyũmba rĩ, ciarĩ na bata kahinda karĩ ho tene tene tene, nona na thĩna ũrĩa twagĩire Afrika rĩ, kana Kenya, reke twarie ũhoro wa Kenya kwanja. Kenya, mũtongoria ũrĩa wambĩrĩirie ũrĩa twĩtaga nĩ father of the nation, The father of the nation. Jomo rĩ, ndatũteithirie, nĩ agĩtũteithirie okorwo kĩ economy, no gĩsiasa nĩ atũcokirie kĩ Thutha ũngĩ compare na next door, mũthuri ũgwĩtwo Mwalimu Julius Nyerere. Nyerere. Tondũ Nyerere nĩ ahotire andũ ake ma build kĩndũ gĩtagwo the nation, na nĩkĩo wathiĩ Tanzania mũndũ wothe augaga ndugu dada. Na rĩu ona tondũ andũ a Kenya maugaga andũ aya marĩ thutha, economy ya Tanzania na Kenya nĩ ĩrĩ hakuhĩ gũkinya handũ hamwe. Koguo no nginya twake siasa, andũ twambe tũthondeke kĩ the nation, andũ makoragwo ta ũrĩa Gen Z marauga, "We are partyless, anga tũtirĩ tribe, tũtirĩ, tũrĩ kĩ, tũrĩ Kenyans." No andũ rĩu Jomo ambĩrĩrie rĩ, no nginya ũngĩethire Agĩkũyũ marĩ ha. Nake Moi agĩũka akĩeheria rĩu Agĩkũyũ, itĩ iria ciarĩ na Agĩkũyũ, agĩkĩra kĩ Kalenjin. Rĩu Kibaki nĩ okire agĩgĩthondeka economy, no ndathondekire kĩ nation building, gwaka nation. Na nĩkĩo rĩu andũ a siasa arĩa ndĩrauga atĩ marĩ thutha meciria, no maratũhũthĩra kĩ ethnic mobilization, no maratwĩra nyũmba itũ. No Gen Z nĩkĩo tũramenda na millennial, tondũ marauga ithuĩ rĩ, icio nĩ maũndũ manyu, bata nĩ economy nĩ ĩraruta wĩra. But niĩ na mũnjĩtĩkĩrie njũrie kĩũria gĩkĩ. Ndĩraigua Gen Z aya, ona me Gen Z ũguo, me Gen Z, ona mokĩrĩte ũguo magathiĩ street-inĩ, politics thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no irathiĩ na mbere. Nĩwona headlines irauga atĩa? Atĩ mũndũ ũrĩa wagetha matunda, inyuĩ muokĩra, mwarĩma, mwahũra hianyũ, mweheria mahiga, mwekĩra ũrĩa wagetha Ĩĩ, nĩ Raila. Nĩ Raila. Politics comba igathira rĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Tondũ ikuo nĩ irathiĩ na mbere, na ndathikĩrĩria Njoki ngakĩona nĩ andũ ona me tribeless, me faceless, me leaderless, nĩ maranindi kamwe kuonanio gaka nĩko gacĩra karĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũgerera. Reke ngwĩre thĩna witũ ũrĩa mũingĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, na thengio nĩ kũndehere mwarimũ tondũ nĩ akũnũngaga kũrĩa ndĩrĩũra rĩ, wambĩrĩirie tene mũno na andũ arĩa mambĩrĩirie bũrũri ũyũ rĩ, decolonization period rĩ, mũthũngũ akiuma Kenya na akiuma Africa rĩ, atigire a very complex ideology ĩtagwo democracy to be manned by very uninformed people. Athondekete ta ngari ũrĩa ũngĩthondeka Mercedes, ũcoke ũthiĩ nayo kũndũ andũ matarĩ mona ngari, macoke makũingate ũmatigĩre ngari ona ĩna hinya wa gũthiĩ kũrĩa guothe ĩngĩthiĩ. Angĩ marĩingĩra o hau thĩinĩ magathakathaka na kĩbara ũguo, magacoka makauma. Tondũ matiũĩ tondũ matiũĩ nĩkĩ. Bata wayo. So niĩ woni wakwa ũkoragwo rĩrĩ, mũthũngũ either by default or by design atigire a complex ideology to be banned nĩ a very ignorant population. Now fast forward harĩa tũrĩ, maũndũ ma Gen Z, maũndũ kĩu nĩkĩo gĩatũmire andũ aya magĩe ũguo. Ndagĩtarĩ arauga atĩrĩrĩ, mũndũ aingĩra rĩ, ũrĩa wonaga nginya ũmũthĩ, mũndũ andĩkwo kambuni-inĩ, mũndũ andĩkwo wizara, mũndũ andĩkwo PS, aingĩra kĩndũ kĩa mbere oragia atĩrĩrĩ, ndĩritũ gũkũ cionekaga atĩa? Ah, njenga ingĩoneka atĩa? Mũndũ ũcio ndokaga na tondũ the fathers of the nation nĩ matuonirie atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa tu marĩ moĩ nĩ kuoya ithaka iria marũagĩra. Woya nĩ ũguo, we woe o kĩrĩa ũngĩoya, o kĩrĩa ũngĩoya, no gwoka bũrũri gũtiarĩ. Fast forward tuoka he generation ĩho tũreta Gen Z. Gen Z ĩno ũrĩa ĩrekire ndĩritũ witũ nĩ atĩrĩrĩ, we ũkoya mwanake waku, nĩ ũrenda athome gĩthomo kĩrĩa kĩega mũno, ũkamũruta Kenya, ũkamũtwara nja, ũkamũtwara kũrĩa ndagĩtarĩ athomagĩra, kũrĩa mũndũ ũngĩ athomagĩra. Athiĩ na kũu nja, na ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ cukuru wa kũkũ ndathomagĩra, ndeka wega rĩ, nĩ gũthuragwo andũ magathiĩ gwĩka models kũrĩa gwĩtagwo Harvard, na ndarĩ ũmwe wa gũthurwo. Ndathiĩ ndakora ũrĩa Harvard kũrekwo rĩ, ndakorire maũndũ mau mothe ndagĩtarĩ maorganizagwo nĩ ciana cia cukuru, ti thukuru ĩra organize. Ndoka Kenya ngĩyũria atĩrĩrĩ, ũũ ndutaga wĩra wa maguta rĩ, na nĩguo twĩ fragmented rĩ, angĩkorwo kũrĩa ciana nĩ ira organize ũguo rĩ, niĩ ingĩremwo nĩ ku organize andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa maguta atĩa? Nĩ ũndũ wa exposure ĩyo rĩ, ngĩthondeka kĩama kĩrĩa tũkoragwo nakĩo kĩa maguta, kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire andũ a maguta. So ciana ici tũreta Gen Z rĩ, thĩna wa ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, mathiĩte nja magathoma, ithuĩ nĩ ithuĩ tũmatũmĩte magathome gĩthomo tondũ tũrenda mathome the best, no me kũu rĩ, nĩ monaga kwarutwo igoti rĩ, ta mabũrũri maya twĩtaga Scandinavia na kũrĩ marutaga igoti nginya inene gũkĩra rĩrĩa tũraruta Kenya, no andũ matikoragwo na thĩna wa igoti. Nĩkĩ? Tondũ maruta igoti nĩ rĩrarorwo ũrĩa rĩagĩrĩire na rĩgeka maũndũ maingĩ. Tondũ ũngĩnjĩra ngũruta igoti na ndikũrĩha thibitarĩ na ndikũrĩha cukuru na ndikũrĩha, nona andũ acio macoka gũkũ makarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma tweka maũndũ mau, twaruta magoti macio rĩ, gwitũ gũtiraikara ũrĩa kũrĩa kũngĩ gũikaraga? You see, to me, this is my own reasoning, nĩkĩ gĩtũmĩte tũkinye harĩa tũkinyĩte, magatuĩka uncomfortable tondũ andũ aya nĩ exposed. Rĩa arĩa matathiĩte nja rĩ, rĩu twĩ a global village. Ũmũthĩ gũtirĩ ũnyitĩte thimũ ũguo nĩ ũramenya kũrĩa Trump areka. Mũthenya ũcio arathagwo he andũ monire live na menja wa kũu. So we are very very informed. So tũgakinya handũ tũgakora Kenya siasa iria twĩ nacio nĩ atĩ andũ aya metagwo political class, Ndĩritũ na Njenga, ũngĩkaigua rĩrĩ, nĩwona gwitũ nĩ tondũ nĩ mũtitũ kũrĩa Mount Kenya, nĩ twathiaga kũhĩta. No ũhoro wa ma nĩ atĩ ũngĩthiĩ kũhĩta njũi na mbwe na wathiĩ na ngui, ũmenye we nowe ũtarĩ wa hau, acio nĩ cousin othe. Ĩkinyaga Nĩ harĩ nyũmba ĩmwe. Ĩkambĩrĩria kwĩgaragaria. Ndakwĩra ũguo. Ĩthiaga ĩgathiĩ ĩkambĩrĩria gũthaka. Nĩ cousins, njege na mbwe na mbũri na kĩrĩa Na ngui. Njũi na kĩrĩa na nje na mũthige na ngui ciothe nĩ cousin, no cikũgarũkĩre kũu They are mũtitũ. cats. Ĩĩ. No we nĩwe ũtarĩ wa hau, onakorwo ũreciria we nĩwe kuga rĩ, we atĩ nĩwe ũrauga rĩ, Nĩwe kusema. Ĩĩ, we tiwe kusema. Na nĩguo twĩragwo rĩrĩa andũ mareka siasa, matwĩraga atĩrĩrĩ, the people are the supreme. Inyuĩ tiwe, ti inyuĩ mugaga, inyuĩ ti inyuĩ mugaga, inyuĩ ground. We nĩwe rĩu ũkoragwo mwene ngui. No ũhoro wa ma nĩ atĩ kĩrĩa mũrahĩta nĩ mahanaine, na nĩkĩo ũrona nĩ raithi mũno gwakuhĩrĩria kana kwagĩa kamũcukasuko, nĩ raithi mũno andũ aya kũnyitana, inyuĩ mũgatigwo nja. Ũgakora tũtirĩ na ideology, tũtirĩ kĩndũ tũrarĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ nĩ kĩa bũrũri. Ta thaa ici ũrĩa gwĩkĩte na ũrĩa kũrekĩkire na ũndũ ũyũ gũthomaga rĩ, nĩ atĩ nĩ twacoka thutha handũ maũndũ marĩa Gen Z ĩraragĩrĩria rĩ, mararagĩrĩria kĩndũ kĩmwe, tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo public discipline, discipline in public management. Ti kĩndũ kĩngĩ, tondũ no handabu tũtakoragwo maũndũ marĩa mothe tũkoragwo thĩinĩ wa siasa na management ya public resources, nĩ handabu tũtakoragwo na maũndũ mau nĩmo Gen Z ĩrarĩrĩria. Rĩu nĩ ma take back seat. Ma take back seat nĩkĩ? Tondũ nĩ twagĩa njĩra ya kweheria maũndũ marĩa tũraragĩrĩria, twanyitana na twanyitana rĩu tũgũthondeka agenda ĩngĩ. Na agenda nĩ kĩ? Tũingĩre siasa kuma thaa ici nginya gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ. Gũtirĩ Gũtirĩ ũndũ na service ũgwĩkĩka. delivery. Gũtirĩ service delivery na tondũ andũ nĩ mamenyeririo nĩ ũrĩa wĩiguire ngĩkwĩra mũthũngũ atigire a very ignorant society, atĩ as long as ndĩritũ na nĩ witũ e sawa rĩ, niĩ ndĩ sawa. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ ona werwo taguo twĩragwo Mount Kenya nĩ mwaheo itĩ anga mũgwanja, nĩ mwaheo inyanya, mũndũ ũrĩa ũtararĩaga na ũrĩa ũtararĩ na ng'ombe ndanona ng'ombe tondũ nĩ mwaheo itĩ inyanya. Na tugaga thĩinĩ wa political science, arimũ aya manjĩrire atĩrĩrĩ, ndũkanathure mũtongoria tondũ nĩ ũmwendete, thura mũtongoria tondũ ena capacity. Ti wendo ũtũmaga mũthurane. Nĩ wĩigĩrĩrĩki. Nĩ wĩigĩrĩrĩki Wa mũndũ ũcio wĩra no ũyũ. ahote, tondũ o ta rĩu ingĩenda, ona nĩ nyendete ngari ya Mercedes mũno rĩ, ĩngĩkorwo ĩ harĩa nja na nĩ thũku na twathiĩ Mombatha rĩ, ĩtikaba thiĩ na Peugeot ngũrũ, no ĩhote kũndwara Mombatha? Ona nyendete Mercedes ũguo na nĩ thũku rĩ, ĩkĩrĩ yake. Atĩ wĩigĩrĩrĩki nĩguo watũmire inyuĩ mũthurwo, no mwakinya kũrĩa mũkariganĩrwo, mũkauga kĩũra gĩkauga nĩkĩo kĩeringia, mũrĩcoka gũka gũtuoya ĩna kũrĩa hĩgĩrĩrĩ-inĩ. Na nĩ taguo nao Gen Z ndĩrona mahana, atĩ gwa kahinda gaka nĩ megũthiĩ kũrĩa guothe mekwenda gũthiĩ, nĩ mekũrũrũngana kũrĩa mekwenda kũrũrũngana, no mũthenya wao nĩ harĩa 2027, tondũ mararĩma matunda makagethwo nĩ andũ angĩ. Ah, thank you mũno, Mike. Na njuge wa mbere njugire Gen Z nĩ magũcenjia politics cia Kenya, no toguo mwarimũ auga atĩ democracy itũ nĩ ĩthiĩte ĩgĩkũraga, atĩ kwa ihinda rĩrĩ andũ no mathiĩ meke protest na mathikĩrĩrio. Koguo as a nation we have come of age. Na njuge ũhoro wa Raila gũtuĩka nĩ aingĩra thirikari, njuge maũndũ macio Gen Z ĩratuĩka ya ĩkĩenda, wa mbere gũtarĩ na political stability, no matuĩke ma kwaga gũkinyanĩra. Na ngagĩciria harĩ meciria ma president witũ William Ruto, niĩ nĩ woni wakwa nĩ atĩ nĩgetha ahote gũ solve issues iria akenya marenda, na mũno mũno Gen Z, no nginya we akorwo na political stability. Tondũ bũrũri ũyũ ũngĩkorwo ũtarĩ na political stability, ona economic stability ndĩngĩtuĩka ya gũtuĩka achievable. Na ngwĩciria nĩkĩo rĩngĩ arageria gũkĩrehe andũ a mwena ũrĩa ũngĩ. No ngakiuga president no anominate, no ũigĩrĩrĩki wa kũ approve andũ aya ũrĩ thĩinĩ wa bunge, that is the parliament. Na nĩho tũgũka tũrore atĩrĩrĩ, andũ aya, tondũ Gen Z ĩrauga atĩrĩrĩ, matirenda kũmenya nũ wĩ harĩa, nĩ wa tribe ĩrĩkũ kana nĩ waku. Marenda kũmenya mũndũ ũyũ ena capacity ya kũdeliver maũndũ marĩa tũrarĩrĩria. Koguo parliament nĩyo ĩna igĩrĩrĩki ĩthiĩ ĩke vetting, ĩ approve na ĩkĩhe akenya andũ arĩa marona magĩrĩire kũringana na katiba ũrĩa yugĩte ũhoro wa integrity, nĩ qualified na maũndũ marĩa mangĩ katiba ĩgĩtuĩkĩte ya gwathana, tondũ ithuĩ tũrutaga wĩra na ũhoro wa katiba. No nguga njenga ngwĩre, ti andũ othe mangĩkorwo mathuragwo atĩ magatuĩka nĩ marariganĩrwo atĩ marũga, atĩ ũguo auga kĩũra kĩauga nĩ gĩeka atĩa. Tondũ ta ithuĩ ta kũrĩa kaunti itũ no tũrakĩdeliver. Ni personally, andũ a Kĩrĩmũkũyũ manjoketie rita rĩa kerĩ, ona thaa ici no tũrathiĩ na mbere na kũmatungata. Na ngakiuga as a nation no tũkiuge kũringana na harĩa tũraumire, na nĩ ma andũ nĩ marauga atĩ thirikari ndĩraruta wĩra. No ngakiuga na ti gũteta mũno kana gũtetera thirikari, ona harĩa tũraumĩte economically kũrakĩrĩ na challenges, tondũ as much as nĩ ũrenda kũdeliver, nĩ ũra require resources cia gwĩka atĩa, cia kũdeliver. Na ũrĩa ndĩrona thirikari ĩrĩa ĩngĩ yekĩte, na ũngĩrora parliament ĩrĩa ĩngĩ nĩ approvire kĩndũ gĩtagwo debt ceiling, na nĩ mahotire gũkorwo magĩkomba mbeca nĩgetha mahote kũdeliver mabarabara na maũndũ marĩa mangĩ. Thirikari ĩno ya Ruto yaingĩra, kĩndũ kĩrĩa yaheire priority mũno makĩria nĩ ũhoro wa kũruta andũ thĩinĩ wa debt position. Na ĩgĩkorwo nĩ tũrageria kuma from the debt position nĩgetha bũrũri stabilize economically, no nginya tũ sacrifice maybe some of the development. Na maybe that is why andũ mara feel na makona atĩ ta thirikari ĩtara deliver. No ngeciria thĩinĩ wa outcry na participation, political participation ĩrĩa andũ a Kenya, mũno mũno young people, na nĩo aingĩ na nĩo mena energy, nĩo mena gĩthomo, toguo Choba agweta, onayo thirikari yagĩrĩire gũthikĩrĩria na ĩcenjie mĩtaratara yayo nĩgetha kĩrĩa kĩnini kĩrahota kũnganio na nĩgetha andũ mahote kũruta mbeca nyingĩ ta taxes ĩkorwo nĩ ĩra commensurate na service delivery, tondũ nĩguo andũ marakorwo makĩbatara. So ngagĩkiuga ũhoro ũyũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa parliament, mathikĩrĩrie ũrĩa Wanjikũ arauga. Tũtikwenda gũcoka situation ĩrĩa tũrarĩ nayo ya finance bill, mageka maũndũ ta mareka na gĩthũri, arabu finally bũrũri witũ ũgatuĩka disseminated, tondũ watuĩka nĩ wagayũkana kana gũtirĩ na stability, issues iria iraraiswo nĩ Akenya, especially the young people, itingĩtuĩka cia kũdeliver. Finally njuge andũ anini, it is high time ma participate in the constitution civil duty na metĩkĩre kuoya kura nĩgetha 2027 mahote gũ participate na mathure andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki. Toguo twakiuga andũ matagũkorwo magĩthurwo mahana kĩũra kĩrĩa kĩraugaga gĩkauga nĩkĩo gĩeka atĩa kĩũra, tondũ tũrona bũrũri ũyũ witũ andũ magĩthiĩ gũthurwo marathurwo basis rĩngĩ mũndũ tondũ arĩ na mbeca, handũ mũndũ tondũ arĩ na maono na arĩ na ideology. Na andũ aya nĩ tondũ nĩo mangĩ understand na nĩo mena information, nĩo mena power ya gũcenjia na gũcenjia the conversation ya Kenya nĩgetha tume harĩ generation ĩyo mwarimũ arauga ĩrĩa conservative, nĩgetha tũthiĩ tũthiĩte tũkũrĩtie bũrũri witũ na nĩgetha tũkorwo na economic growth, to create opportunity ya young people na hard work ya mũndũ yothe ĩgatuĩka rewarded equally. Chabana. Ndĩragwethera rĩrĩ kaũndũ karagwetetwo karĩa kagweteirwo mwena wanyu kũrĩa US. Tũgũthiĩ kũu tũgĩcokaga gũkũ na tũkĩrora kuona revolutions iria ciothe irekwo gũkũ. No take ngũrie atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, ndona wakũngũĩra wĩthĩ kumĩra, no andũ 8.4 million nĩo matiaumĩrire gũikia kura. Ndĩrenda ũndware kĩrathi kũrĩa USIU. 8.4 million matiaumĩrire gũikia kura. President athurwo na 7.1 million. Raila Odinga agĩthurwo na 6.9. Koguo nĩ kuonania andũ arĩa maumĩrire marĩ aingĩ. Korwo gwathuragwo president na kwaga kumĩra 8.4 million. Nä kå ngä arä president wa arä a Atĩ mataumä nĩ twa boycott. Exactly. Ũcio nĩwe. Rĩu rĩ ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ, tandũ tandũ na nĩ ndĩ platform nyingĩ mũno haha Njenga tũnegenanagia mũno na andũ, na tũkinyanagia tũkamera atĩ nĩ gũkira mũgũkira, tondũ tũgũikara haha hũhi no nĩ mweri 18 2027, ĩ tondũ maya mangĩ rĩ nĩ mĩnyonyo, ĩ tondũ o ta ũguo andũ erũ marerwo atĩrĩrĩ, muoe kura na mwĩ familiarize na gatiba na muone kũrĩa mũngĩrũgama hau. Nĩ gĩthomo kĩega atĩ to gũikia mũngĩona othe arĩa mararũgama tiega rĩ, mũcoke muge mũkũrũgama kĩama kĩna ideology irĩkũ, icio wagweta, left kana right. Ngwĩciria kwĩna ingĩ ciĩtagwo ka center right, nĩ ndĩciũĩ ũguo hanini, ndahĩtũkĩire handũ ta hau. Ta njĩra atĩrĩrĩ, as long as andũ matiretia, matiraumĩra gũikia 8.4 million rĩ, nĩ magĩrĩire gwĩtia services, tondũ ona ta Australia kwĩ nginya watho wa atĩ angĩkorwo nĩ woete kura na ndũnathiĩ ngwĩciria nĩ ũherithagio either kana ũkarĩhwo, tondũ ũngĩrora na mbeca iria Njenga ihũthĩkĩte, 8.4 million nĩ mbeca ciarĩ nyingĩ mũno. Tau ndĩrataraga 8.4 million ũtũmone wona uge a Conservative ga kĩndũ ciringi 500 ĩgũtuke ballot ĩmwe kana participation ya gũikia kura, ũngĩtara nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ngwĩciria Ngai gũkinya kĩndũ hakuhĩ birioni cigana ũna kana milioni magana maigana ũna. Njeri, sorry, Njoki. Njoki. No ngũrie Njeri nĩ mami. Gũtirĩ ta kũrĩa Njoki wa Njeri. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tiga inegene na hohi igũciara kĩ angĩkorwo andũ 8.4 matikumĩra, no nĩ mekũnegena mũno. Ĩ. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Nĩkĩ no kĩandĩkirwo Dissertation. Hena mũndũ ũngĩ kuga thesis, akiuga thesis. I know. Conoka ngĩmwĩra ndũgacoke gũtũmagĩra ciugo ta icio, tondũ ũrĩtũmĩra kũrĩa mandagĩtarĩ ũconoke mũno. Ĩni, okorwo nĩ ũkwenda kwandĩka, it is ĩyo nĩ ya bata. Ĩtagwo, metagwo andũ acio 8.4 million, ona nĩ nĩ marĩ rĩtwa harĩ gĩthomo gĩa political participation na political science. Metagwo apathetics, andũ marĩ na apathy, nĩ Apana, nĩ manogete. Kũgũta nĩ kũgũtara. Aca, kũgũtara kwaga ngoro. Kwaga ngoro, tondũ kwaga ngoro na Tondũ kũgũtara you nĩ maũndũ registered, different. Ndũnatindĩkwo, nĩwe weyandĩkithia, wacoka ndũnoimĩra. Ĩ, different. Na rĩu rĩ, ona kĩrĩa twagĩrĩirwo ona kũrĩrĩria mũno rĩ, nĩkĩ mũndũ angĩthiĩ oe kura arege mũthenya wa ũcio wa andũ meragwo andĩ mũkĩre ta thuraku, akauga ndagũkĩra hau? Nĩho kĩũria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria, nĩkĩ? Nĩ kuonania mũndũ ũcio arorete a mũtongoria MC haha, arĩa tũrerwo atĩ nĩo aya itugĩ, makona andũ aya rĩ, no mbeca citũ marĩaga. Na nĩ ũkĩũĩ Kenya nĩ ithuĩ tũrĩhaga ambunge mbeca nyingĩ mũno Afrika ng'ima, hamwe na South Africa, no South Africa ĩkĩrĩ ndongu. Rĩu rĩ, tũkarĩha andũ aya mbeca nyingĩ, no ona harĩa dispensary ya itũra ndĩrĩ ndawa, ndĩrĩ macini, no andũ aya nĩ mararĩhwo mbeca nyingĩ mũno. Na nĩ ũkĩũĩ budgeted corruption, na magĩtindaga na tender makĩheana na no mandĩkaga ciana ciao na andũ ao. Rĩu mũndũ akarigwo atĩrĩrĩ, ndĩrokĩra gũthiĩ kura, gũikia kura yake, maica makwa, kura ĩno yakwa ndĩrona ũrĩa ĩgũcenjia kĩ maica makwa kana maica ma itũra ritũ kana maica ma bũrũri wakĩrora president. Koguo gũtuĩkaga ona apathy ũguo, kwaga ngoro, it is still a form of participation. Ũcio Tondũ to ũrauga ungumania wakĩoya yake. Nĩkĩo ndĩrauga hau nĩ ndĩroka, nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũcio arauga atĩrĩrĩ, nĩ ndanoga. Okorwo hĩndĩ ĩyo oyaga kura na rĩrĩa na akĩoya kura, okorwo nĩ etĩkĩtie kura yake nĩ gacenjia ũndũ, no rĩu akona last year MC anga nĩ aragũrire ngari njerũ, nĩ arĩ na maũndũ, no tũtirĩ na ndawa dispensary, kana ona arimũ a ECD anga matirĩ matũmwo, bara citirĩ ciakwo mĩaka 4. Akona rĩu rĩ, onakorwo nĩ ndarejistire rĩ, ndigũthiĩ gũikia kura, tondũ arageria kuonania nĩ ndarakara. Rĩu ngurubu ĩyo ĩtagwo apathetics, na unfortunately acio nĩo aingĩ mũno Africa, to Kenya. Election ya Nigeria yarĩ ya 20k. Ĩrĩa ya ĩrĩa ya ĩrĩa Yarĩ Peter Obi aracindirwo. Ũngĩrora election ĩyo onayo na nĩyo andũ a Nigeria nĩ aingĩ biũ, kũratuĩka nĩo magũtuĩka Chinese. And Mena 90 million registered voters. Marĩ na 90 million. Andũ arĩa maregire mataikirie kura marĩ also the same Marĩ percentage. kĩndũ, I think 70 kĩndũ 7 something million. About 70 million. Actually, ngwĩciria mathurania andũ anga 34 million. Exactly. In fact, marĩ 82 million ngwĩciria. Andũ ta 80 million makirega. 80 million. Kenya nĩ 8 million, 8.4, 80 million. Milioni Nigeria. 80 andũ Ĩĩ, na nĩ moete makĩrega kura gũkĩra. Makiuga aca. Na ndĩrarĩ Nigeria ta mweri ũmwe mũthiru, nĩ twaragĩrĩria maũndũ macio ma apathy. Na ũngĩrora ngurubu ĩrĩa ĩregete rĩu gũikia kura nĩ ĩno Gen Z na millennial, tondũ nĩguo ndĩramwĩra mararora thimũ makona ũguo Shomba arauga. Okorwo nĩ ta Sweden, andũ mataxagwo ta 40%, no Sweden ũngĩthiĩ ona gũtirĩ kĩndũ mũndũ arĩhaga na thirika ona, koguo ona private school gũtirĩ nwanga ya ciana cia Americans kana arĩa marenda gũgĩthoma Chinese system, tondũ ĩtagwo atĩa, cukuru ya public nĩwe ĩrutaga wĩra. Thibitarĩ kũu ona private, ona ndũiguaga mũndũ nĩ arathiĩ thibitarĩ private, tondũ Kenyatta yao rĩ ĩrĩ na nĩ tayo Aga Khan, ĩrĩ na kĩndũ gĩothe. In fact, Kenyatta nĩkuo ũngĩona mandagĩtarĩ, ma equipment, mĩrimũ ĩrĩa ona yũru kũu nĩkuo ĩthondekagĩrwo, ti private na ũkarwo na gũtirĩ kĩndũ ũrĩhaga. Rĩu mũndũ Gen Z rĩ na millennial ta ithuĩ, ithuĩ twambĩrĩirie kũhũthĩra thimũ anga twĩ na mĩaka ta 50, ĩtagwo atĩa, 15 16, computer nĩ ithuĩ twarĩ a mbere millennial. Gen Z maraciarirwo, ticio ciana cianyu na alpha ciciaragwo mũndũ arĩ na eh? Koguo andũ ta acio rĩ maroraga makona Sweden, haya ũguo nĩguo gũthiaga Australia, koguo ithuĩ nĩ wana tũkuagwo gũkũ nĩ andũ aya. Akauga actually niĩ rĩ nĩ ndoire kura, no mũthenya ũcio ndingĩũkĩra atĩ niĩ ngathure mũthuri kana mũtumia kana mũirĩtu ũtagacenjia maica makwa. No nĩ Na batiĩ nawe gũkĩnegena. Akona Akorwo nĩ ndũna agũkoma. umĩra. Ĩhĩ, nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, it depends na level ya participation. Tugaga nĩ ta inya. Nĩ harĩ o apathetics, nĩ kũrĩ angĩ metagwo spectator, o mokaga o kũrora tu. Kana kũũria ũraigua ta kũra. Exactly. We ũrona atĩa kũu? Mauga nũ? Mauga no. Ndathomete, ndarorete manifesto, gũtirĩ ũndũ areka, okaga hau atĩ no ũcio, okay, agekira. Kũrĩ angĩ marĩ hau igũrũ metagwo transition, na mũico biũ nĩ gladiator, arĩa makĩingagĩra ona thĩinĩ wa rĩu ta MCA, ũgathurwo ũgatuĩka. Na rĩu hau nĩho tũrenda kũruta Gen Z aitũ kuma harĩa thĩ ta apathetics na spectator, mathiĩ kĩ ĩkoragwo ĩrĩ pyramid, mathiĩ harĩa igũrũ matuĩke nĩo maratuĩka MCA citũ, nĩo maratuĩka ona MP ona president. No koguo andũ no nginya, no rĩu no nginya andũ marakare. Ngwĩciria kĩũndũ gĩkĩ kĩrahanĩkire kĩa reject finance bill, no nginya no nginya kĩngĩrokire nĩgetha andũ mũthenya wa gũthurana rĩ atige gũkoma, tondũ andũ acio mathuranire rĩ no mareka atĩa, nĩo marona waga gũthurana. Nĩwona andũ arĩa maingagĩra siasa, mũndũ ũgũkũraga nĩ ũndũ wa kĩ, nĩ ũndũ wa gũkira, nĩ ũndũ wa gũ protest, which is your right as a Kenyan. Mũndũ ũkũraga andũ anini na gũtirĩ borithi ũrĩ wathiĩ ũrĩ wanyitwo nginya rĩu. Rĩu andũ nĩ mamenyete kura yaku nĩyo right yaku ya gũcenjia kĩ siasa. Tũkũmenya nĩ mamenyete atĩa nĩ gũtũcokeria tũtarĩ tũrathiĩ gĩthurano? Rĩu no Nĩ ũrona nginya South Africa ũrĩa kũrathire. Mũndũ wĩtagwo ũyũ EFF, EFF. Julius Malema, ararĩ namba 4. Arahotwo nĩ athuri. Athuri. Athuri akũrũ biũ, mũthuri ũgwete Nginya mũndũ wĩtagwo Jacob Zuma kĩama kĩa nĩ nginyagia rĩrĩa kĩama kĩa tũrĩona mĩeri 2. Aũka namba cigana? 3, na arakua andũ ao othe a kĩrĩa Zulu. Koguo siasa, nĩkĩo ndĩrauga siasa also it's very complicated. No tũtikehũre mũno, democracies cikaraga ihinda iraihu mũno. Ta rĩu nĩwona South Africa democracy ĩronekaga ĩrĩ mbere mũno, na Gen Z yao yothe ĩkoragwo EFF na Malema. No rĩu Gen Z ya kũrĩa Zulu rĩ, rĩrĩa mũthuri mũkũrũ ona ũtũire na makesi ma corruption arokire rĩ, othe Rĩu marathiĩ. noguo mũratwĩra na Trump. Ĩni. Macira. Ĩni, ndĩrora tu Trump waku. Rĩu mũratũ Mũthuri ũcio nĩ ũmwendete mũno. Ũngĩenda Trump we atĩa? nduonaga mũndũ ũcio ona arũngiĩ nĩ mũndũ mwega? Aca, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩu. Nĩkĩ? We Ndiritu na nĩguo ũkĩrĩ mũthuri wa Succession kũrĩa PCA. We na Trump mwora ona mwahanana. Kwanja mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo mũru mũno na ndũĩ ndĩ Atumia nĩwe mũru. Acha kwanja mwena ũcio nĩ ngũkwĩra ũrĩa tũramwĩra nĩguo njenga tũikĩrie ũngĩrora gĩthurano kĩa kĩrĩa kĩrarĩ kĩa South Africa rĩ, ANC kũu mathuraga ciama marĩ na kĩndũ 43%, DA marĩ na kĩndũ ngwĩciria 22 kana 22%, 22. Jacob Zuma ngwĩciria 14, mũndũ wanyu ũcio rĩu wa wĩthĩ na mĩrĩni ũcio arĩ na 11%. 11, yeah. Ũcoke ũthiĩ njenga ũrũge ta kũrĩa bũrũri wa Nigeria, Tinubu. Ithuĩ tũthuraga itonga. Oh, Na- eh, we conservatives. don't, ona tũngĩcũka twĩna ngombo. Tinubu Mamũrutire njenga wĩra. rĩ arĩ na 44%, is it? And he is the president. Ĩni. Akĩrũmwo thutha nĩ mwene kĩama gĩtagwo Labour Party. Yeah. Pete, Peter no, Obi. Rival mũthuri wĩtagwo Atiku Abubakar na 33%. Na by the way acio erĩ rĩ nĩ andũ aithiramu, nĩ ũyũ ũguo Labour Party Peter Obi Wa Gen Z. Na kanitha agĩre 18%. Nĩ ũthikĩrĩirie wega mũno, 18%. Nĩ tũgũka na gũkũ thĩ tũranie atĩrĩrĩ njenga bũrũri wĩna kĩndũ registered voters kĩndũ mirioni hakuhĩ igana rĩ kĩndũ rĩ guoka atĩ andũ arĩa maumĩrire marĩ kĩndũ 30 kĩndũ less than half arĩa maumĩrire gũikia kura. Wĩthĩ ũyũ mũragana rĩ atĩ na tondũ mũrenda atĩ kũũringĩrĩria na Harris, mũtumia ũcio na ciaca ingĩ njenga tũgĩkĩria na ciaca njũru mũno iroririe atĩrĩrĩ na ici nĩcio mũrakũngũĩra atĩ bũrũri ta wa America rĩ, ũngĩrora Democratic Party nĩ ũĩ marathitangwo atĩa nĩ mwena witũ marathitangwo atĩrĩrĩ njenga no igua ũguo araria ũhoro wĩgiĩ individual rights, ehe, Liberties. Equality and Liberty. Freedom. Liberties. Freedom. Kũreriwo atĩrĩrĩ ũngĩrora ũtongoria njenga wa kĩama kĩanyu rĩ nĩ andũ matetĩkĩtie family no iguire ũguo na ciana rĩu kũrorio atĩrĩrĩ conversation irathiĩ na mbere US kũrorio atĩrĩrĩ njenga bũrũri rĩ ũngĩkĩnengerwo kũrĩ andũ matetĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ rũciaro rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya ũragweta haha, liberties, Individual equality rights. And individual rights. What about the society? Nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ tiga gũkũra rĩ tiga gwĩthĩha rĩ, so what wĩtĩkĩtie kĩ nona na university mwarimũ? Hau nĩ maybe Rĩu rĩ, ndagĩka ũhithie ngwĩrire tũgũtonya rĩu harĩ rĩ tondũ nĩwenda gũtũtonya kĩrathi rĩ rĩu nĩ nĩ tũgũtonya. Mũkũrĩha. Ningĩ rĩ, Njenga hau nĩho university. Nĩho university ikinyĩte. Ndona mũndũ gwĩtwo Dennis Mwasa kauga, "As a Gen Z, we want leaders to work together for a better future. We don't want tribalism." No kĩũria kĩnene nĩ atĩ nĩ ona mũkĩendaga ũguo wothe mũrenda, nĩ mwatũma mũthuri ũmwe oka ahata indo cianyu ciothe, wega ũrĩa wothe mũrekĩte nĩwe wakua. Arahatĩra indo o makũmbĩ no kũhatĩra. Nĩ tabarĩra ya Kĩbũrĩ. Asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ inyuothe mũranjĩra karibu sana, ngahuga asanti sana. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene.